na niguo riu ndagiukire kuria rutaga wira na ndokire aterigireire no riria ndaingirire anyonire ngihingura riu ndakiri na safi kwari kwa roko kuhingura na roko ndakorire mena muiretu gitandaini megiko-ini kia wendo na riria ndahianie ta go scream tondu nyumba ĩyo noyo sitting noyo kiri oire kahiũ akinjikiria ehotorire tauro akioya kahiũ akinjikiria tondu ona ndahika ũguo ni ndagereire painful tondu ni anjiraga tondu kairitu kanini ri na ndangenda kuohwo ni kuhikia ndi munini ri ni ari ndugu na mundagitari koguo na ndiramenya ati giko kia wendo uria gikagwo ri riu nderagwo uikare hau wirorere uria tureka niguo wikage ati ari muthuri wakwa wa mbere akiuga ndi mumaraya na ni ahoeire wakoni uguo ati ndimurwaritie nginya mukingo na ahoeirwo akerwo ni ndi arume mugwanja na akagweta maritwa anjirie ingira na thiini unengererie wallet ni ariganira ndaingira ndaiguire murango wa kanyirwo wa bedroom we bedroom weika ni bedroom ndeika ni na ndiroria wallet yeha ndaiguire mbu na nyumba to twekirite kiratathi kia iria na thiini ngitaruro ngiona mwaki uria winjanie ni gukua na riu ni nyumba araitiriria nikio andu marauga mbu feturu twana tondu tuma nja guthaka ri tondu tuthi gwa cuwe twi nyumba twaigire kwa ringa twari kanyumba squeezed mwena mamu wanyu twina mami akiringa akineana marua mari na pasa ya hoiti ndiganirwo Maria ma advocate akijiro niwe ndahikirie na ingigakuona gwakwa kana muharaci tugatiganira igoti-ini riu oka nake kwanyu twambe tunyite oka nake kwanyu kwi mamu wanyu akwira uyu niwe ndirahikirie na gwakwa ndukanoke na ndukana muharaci muiritu uyu hau arehetwo menake ni ngatho mwiroreri ni guthie na mbere na gucagura channel ya Metha ya Kagoni njitagwo Monica Kagoni ngikunyita ugeni thiini wa Why Are You Single na ni ngatho ni gutucagura I don't take it for granted na mbere ya wambiririe ku watch video ya muthenya wa umuthi aikorwo ndutwikite part of our YouTube community please itikira go subscribe hau andikitwo subscribe o click subscribe na ni ugutwika a member of our YouTube community. It doesn't cost you a thing or subscribe. Thank you so much origi na muthenya wa umuthi mugeni uria nyitite ugeni thiini wa Why Are You Single okete agucokia kiuria kiritu muno aranjira no ende ngoro yake hone na no ende andu ao matigage kuona tari ruturi kwari naruo akiuma gwake ni tondu ndari ahota kumahithuriria maundu maria agereire thiini wa kihiko giake na nikio kite haha muthenya wa umuthi mbere ya ngumenyithitie no cio turi nake tambe tucokerie ngatho Twirito Gardens nikuo twambite metha itu umuthi turi indoors ni undu wa heho iria kiri guku no toria uyu we ukoretwo gitufollow ni ati Twirito Gardens ni kundu kuri na services itiganite no uke guku for lunch for dinner no uke guku for garden wedding no uke guku for photo shoot no uke guku for birthday parties bridal parties no uke guku even kurehe ciana ciaku ithake tondu kuri na kundu kwega muno wa ciana guthakira na no uke guku even for retreat for reflection no uke guku for corporate team building icio ciothe mena all those kind of services tori orona bana yao igitariria na ni undu wa uhoro makiria ri ukuhurira Shikolui na namba iyo yandikitwo house screen ni yaku oroho ngatho cia mwanya kuri our main sponsors ni AMG Realtors. Our latest project itarenda witigithie ni project tureta Kikuyu Breeze iri barabara-ini ya kuma Mutarakwa guthie Ndaguriti broti cia 50 by 100. We are talking of about 40 minutes from the CBD ya Nairobi na wina njira nyingi muno cia gukinya project ini no mwiroreri na broti ici ni cikuirigicerio na ruthingo toria twiriga gwika Juja Prime Phase 2 na Juja Prime Phase 3 ni gukorwo na street lighting to access road cithondekwo wega mai na thitima ciothe ciekuo na ni kundu very well developed toria orona bica icio ikihituka thiini wa screen yaku kwigwatira broti yaku iria no urihe cash
kana no urihe kahora kahora ukwaraniria na Martin na namba ino tukuhete haha nigetha gutaririe makiria na uroho ririkana kuria mwena wa Masai Mara nirio kuiyurite wild beast na zebras iria ciumite kuria mwena wa Tanzania thini wa magic area ya migration, or rather the eighth wonder ya migration. Riri nirio ihinda riega muno gucera Masai Mara, wionere uria kuhana, wionere nyamu ici in their millions. Na kubuku guthie Masai Mara urabatara kuhurira Bountiful Safaris na namba ino tukuhete haha uguo, na no ucere rurenda-ini rwao ruria ni www.bountifulsafaris.com kana their Facebook page iria ni Bountiful Safaris, nigetha wone different packages ugie na idea ya ungithie thiku igiri ukuhuthira mbeca cigana, thiku ithatu, thiku inya, a week uguo, ugie na idea ucoke ukihure thimu ino tukwandikire haha uguo. Now ni ihinda ria gucokia kiuria kiria turagia kiritu muno gitagwo why are you single, no kujitikiria nyite ugani mutumia witagwo Lucy Wairimu kana nyina wa Wairimu witagwo Wairimu na wina mwana witagwo Wairimu. How is that? Ndonaga gikuyu-ini mundu mutumia angiahananirie ritwa no ri aratua mwana ucio ni acenjagio agetwo ritwa ringi ria mutugo. Mwana ni acenjagio agetwo na muhiriga. No riu nie riria ingiacenjirio njitwo na muhiriga wa cucu itu tondu anjiraga clan yake ni Mumbui, ni twari na Wambui. Riu ikibidi njitwo o Wairimu take. Na mamu anyu etagwo Wairimu. Na mamu etagwo Wairimu. Na riu kairitu gaku etagwo Wairimu. Kohe, okay. Karibu sana nyina wa Wairimu. Asante. Kwanyu niko? Gwitu ni mwena wa Komothai. Andu hetagwo kwa Maiko, niho ngomborete. No mami witu ikara Komothai. Komothai. Na we wikaraga kwa Maiko. Ikara kwa Maiko. Twana wina tu? Ndina twana twiri. Ndina mwanake na muiritu. Mwanake na muiritu. Haya, nyina Wairimu ni wega ni guka gucokia kiuria kia why are you single? Na tukiambiriria ni ukunjirite no wende ngoro yaku ihone. Na no wende kutariria maundu mamwe hihi no tari wahota kumukania matumire ume thiini wa kihiko giaku. Mbere ndaya tukiambiriria ri ni kihiko wahikite wiyendeire, wari munini kana wari mundu uremenya kana gwathire atia, ni hamuonanire na muthuri waku? Mami itu ni akoretwo uma gwa baba. Na tondu twari andu matarehota ri, riu ni twakinyire handu tugigayana turi atatu. Nie ndi third born gwitu. Tukiuga nie na uria mukuru kungira twandikwo house girl. Nake first born itu ni mwanake andikwo wira wa ng'ombe. Hindi iyo ni muthomete mukinyie kwandikwo house girl? Mukinyite kirathi kiriko? Nie ndakinyite class 8 no cio nyumite thutha, no tutiahotire kwenderea to mami ni umire gwa baba. Koguo mutiathire secondary? Tutiathire secondary. Riu mwanake witu akiandikwo wira wa kuriithia na ni wa nyumba na sister yo yakwa nigetha tuhote guteithiriria mami kurera tutu tungi tunini. Mwari na twana tungi? Ni twari na angi tondu gwitu twi 7. Mwi ciana mugwanja? Koguo ana mari tunini na ni wanini acio. Na karia kanini ona gatiingirite thukuru at that time. Kari takana ka bibi class. Koguo ni twetheirwo mawira ma nyumba ni mbari cia mami, to mami uma gwa baba ko athire gwa tata wao. Agikombora hau Komothai. Akombora Komothai riu tugietherwo mawira ma nyumba na niho ndagithire o kuu Komothai rugongo wa haitu. Tata witu riu cousin ya mami akinjethera wira wa nyumba. Na riu kuu ndetheirwo wira wa nyumba nikuo ndacemanirie na mwendwa wakwa. Ari mwana waku wandikitwo? Ari wa muiru ucio wanyandikite. Muiru waku uria mukuru riu etagwo ucio wanyandikite maitu munini. Maitu munini. Na riu mwendo uyu waku ri ni ukuruta wira kana ukuruta wira wiki ithatu muhikanie? Ni ndarutangire wira ta mieri 2 tondu kuu ndandikitwo ari muritu ari hakuhe kuheo kana. Ndaruta wira ri uyu ni agiokaga gucera tondu ari wira Kayole. So ni okaga gucera kwa nyina munini, kwa mami wao, kwa mami wao muciari. Riu tondu no itura rimwe nuona riu bari cikaraga hamwe ri niho akinyoneire. Na gikinjira he wira mwega muno wi tauni.
to at that time ndarihagwo 3,000 koguo ni anjirire kwina wira mwega muno wi tauni na no ndihwo 3,000 na nita mundu mugi ngika mathabu ngiona 3,000 ni bia nyingi muno na no cihote guteithiriria mami witu to gwitu kwina thina koguo ndierire tata ndierire mami no uyu wanyandikite ni ndamwirire ni ndona wira handu hangi na ni nguthie akijana to wona wira handu hangi urenda guthie ri ndire na bia cia gukuriha ndamwirire mami witu ni agacigira tondu ni ona ndire ndoya musara wakwa kuma ria ndandikirwo mami niwe wokaga kugira ni akanjira we to ni uraria kuu na ni uranyua kuu ureke ari angi nao makure riu ndamwirire bia icio utwarire mami witu ni ndona wira handu hangi na ni wa bia nyingi na riu ni nguthie wira ucio ni wathire ni ndathire wira ndamenyire turathie ona ndamenyire turathie na ucio wakwao koguo ona nita kwihitha ndehithire ngigera handu haraihu muno haria moi komothai gwi kundu gwitagwo gibicoi riu ndaringirire maguru na nguo ciakwa ciga paper bag ka green nigetha tucemanie na kuu ndakamenyeke ni oya muiritu wa wira na riu agugutwara wira kana gutwara riu nie nderirwo ni wira tugikinya tauni tukihamba ngari cia kuria twagithia wira na tugikinya twakinya ni ndonire mukawa wake na tugithia kijani ni ndirihagia hau counter mukawa ucio ni ndirioyaga mbia na ndirihagwo mbia icio nitwaikarire mukawa-ini tukiria tukenyua no riu ndetagirira nyonie kuria nguthi gukoma wakinya hwaini ri ni ndonire tugithi tukiingira nyumba ngimuria no niyo turikaraga to ndecirie airitu ni ndakorire airitu eri aya ndakora wira niyo tuguthie nao koguo ni ndaikarire wira-ini muno acio makihinga makiinuka makindigo hau ngo ndamwirire nie ka tutarathi na airitu aya akenjira sa we ni ngukuonia kuria urikomaga twathire nyumba yake na twathi nyumba yake akinjira guku ni ku urikaraga ngimuria iwe nawe akinjona ni ndikaraga guku nikimuria tugugikarania ate nyumba na unjirire ni wira uranyandikire akinjira nie ni gukwenda ndirakwendaga ni ndironaga ndakwira ni gukuhikia ndirakuhikia to we munini ri ni ukure ni ukurega niguo akinjira uthuma guku kathie wira tugwikara ta brother and sisters koguo ri ni ndikoma haria giti-ini nawe ugakoma uriri tukaroka wira nginya na musara wa kinyari gakuhe ni ndaikarire mweri mugima mukomaga uguo asa tutiakomire uguo na muthenya ucio ndugutuka ona muthenya ucio ndwatukire riu ngihiana ta hikire ni menyerire rucio ngaroka wira mweri ugithira ndikuheo musara na ndirerutaniria muno to ndathi wira-ini njui ndi mundu wa wira riu handu ndeihuririe ngikiuga no korwo ndireka giko giki tondu wa kuheo nyumba na ndingihota gwikomborera nyumba tondu anjirire angigiko nduri ndugwitikira tuthiage nawe ri ona nyumba wiyethere kana wethe tigiti wa kuinuka na nie ndiari miaka igana ndari na 15 years na kena miaka igana we are almost 30 almost 30 na wewe ina 15 years so riu nita wahika riu nita ndahika ni ndetikira tondu ndire fia ona ndingi to ndari muni na njiarirwo slums no ndingiaririkanire wega tauni tuumite tene muno nie ngigetekera gugikara no mwiso wa mweri wa kinyari gutire musara o mwiso wa mweri wa kinya gutire musara ni ngwitia ukerwa atia akanjira niki ndiraga hatire kindu ndiraga koguo yange ni ndona makiinuka na musara na nie ndarahe nie ni ndakinyire handu nginoga ngimwira ndigukiruta wira na ndirandiha na kuria ndirari wira ni ndirateithagia mami nake mami ni anegenagia ndacokire kuigua ni anegenagia kuu ndari muno akimera mamwire kuria ndi riu ni twakinyire handu ngigia nda ndagia ndari ni ona hindi ndiuita ka hindi o ndina nda ngirwara muno o muthuri ucio wakwa akinjira thie thibitari ya ndagitari mari ndugu thaici niguo ndirikanaga uria ndekirwo koguo ndathire kwambutwo na ndiamenyaga ndumenya ni mwana urarutwo na ndimenya ni mwana ndirarutwo to ndawa iria ndaheirwo ri nderirwo ni kurwara ndwarite patata he undu ndaigua ritho riu ngithi ngikiuga uria ndiraigua ritho na ni ndira bleed riu nie ndeciragia no kawaida ni periods iria ciukaga kawaida
ndagĩtarĩ ũcio rĩ ndawa iria heire rĩ ndathi ndanyua ngwĩciria nĩ oigĩte thikũ iria ngũnyua rĩ niĩ mũthenya ũngĩ ndethire ndawa ngĩaga ndionire ndawa ona kĩ na bleeding ĩkĩhĩrĩria kũndũ ndakomire Kenyatta Hospital na rĩrĩa ndathire Kenyatta Hospital nurses nĩ manjirie nginya kũnjĩkaga counseling tondũ ũrĩa ndarĩ mũnini wa mbere ndirĩ nginya gĩbandĩ na andũ aitũ gũtirĩ mũndũ ũĩ nginya ndĩ Kenyatta ngomete koguo nĩ manjirie kũnjĩka counseling nake athire akiuga nĩ mũirĩtu arogota arehe nĩ mũirĩtu ona ateithie koguo na ndekuga nĩ mũthuri wakwa rĩu ũrĩa nderagwo rĩu nĩ mũndagĩtarĩ ũcio akĩnjĩka counseling ndarigagwo aranjĩra atĩa rĩu niĩ nĩ ta gũteithio nginya ndateithirio Kenyatta nĩ ndagĩcokire ngiuma ũgũcoka kũu o Kayole no wangĩrire na ndauma ndathi kũu ngĩmwĩra ndigũikara kũu rĩngĩ nĩ ngũthi mũciĩ no no nginya tũikaranie rĩ tũthinjarie na mami no ko nĩkĩo nginya ndĩrarwara na tũgĩthiĩ mũciĩ kwao rĩu tũgĩũka tũhĩtũkĩte gwitũ ko nĩ kwarĩ rĩu kũmũthai kamũrĩmo ga gwitũ tũgĩthiĩ tũhĩtũkĩte nginya kwao tũkĩra mami wao rĩu nĩguo macangaga manyona twathire na ũcio to moĩ mũirĩtu aumire matiũĩ kũrĩa agĩthire twatũrĩte twĩhithĩte rĩu twĩ kũu ona brother ciake igĩũka he harĩa ndarokaga nĩgetha ndauma tene mũno nyũmba ona mangĩũka matingĩangorire ndathi twaria na mathĩ wao rĩ tũgĩtuĩka tũke mũciĩ na tondũ andũ matiĩtũmwo mũciĩ rĩ niĩ nĩ ndamwĩria niĩ nĩ ngũthiĩ ona ndigweterera mũndũ atũmwo niĩ nĩ ngũthiĩ kwĩ mami tu kũmwĩra nĩ ndĩrarwarĩte nĩ ndĩrahonire tũgĩthiĩ mũciĩ rĩu no cio rĩu arĩ mũthuri wakwa nĩ ndika twekire ga shopping o hau kanini tũgĩthiĩ mũciĩ na mami nĩ akenire mũno na ngĩkĩmwĩra rĩu nĩakuga rĩu nĩ akũhikia nĩ hwereire mami nĩ tũkoragwo nake na tũikaraga Kayole nake mami akiuga okorwo nĩguo ndĩcogũrĩire nĩ amwĩrire nĩ mwana mũnini mũno nĩ ekũhotana na ũtumia ngĩmwĩra ii mami nĩ ngũhota akĩnjĩra na to nĩwe wecagũrĩra ti kũringĩrĩrio rĩ wethiĩ na mũgĩthereme niĩ nĩ twagĩcokire Kayole na ngĩkena mũno ngĩona ta ndagĩa na kĩrathimo kĩa mũciari twacoka kũu twaikaraga tũgĩikara baba wao agĩtuĩka nĩ arendia mũgũnda rĩu na kũu gĩcagi na nĩ anindaga andũ a kũmũcainĩra rĩu mũthuri wakwa nĩwe wathire gũcaina mwana wa ũcio na getha mũtumia ũngĩ tondũ mami wao nĩ aregaga rĩrĩa mũgũnda wendirio rĩ nakuo kũu twandĩkĩtwo nĩ brother ya mami wao rĩu kũu twaikaraga koguo rĩrĩa amenyire ũyũ nĩwe ũracainire mũgũnda wa mwarĩ wa nyina wendio rĩ no gũbutwo abutirwo wĩra abutwo wĩra tũgĩcoka na kũu gĩcagi rĩu kũmũthai na hau rĩu hakuhĩ na hao tũgĩkombora kambĩ yakwa nona rĩu mũgũnda na kũu nĩ wendirio gũtirĩ na mami wao nĩ aumire agĩthiĩ kwa mbarĩ ciao baba wao akĩendia na akĩgũra mũgũnda rĩu kũndũ kũraihu Loitoktok na akiuga ũrĩa ũkũnda nĩ agũra na kũu na akĩgũra kanta we tondũ arĩ ndereba mũnene nĩ atwaraga nyanya Mombasa na nakũu rĩu agũra na kũu augire ũrĩa ũkũremwo gũthiĩ na kũu amenye kũrĩa egũthiĩ rĩu ithuĩ nĩ twathire tũgĩkombora kambĩ ya nakũu twakombora kambĩ ya nakũu rĩ aingatwo twakombora kambĩ ya nakũu rĩ baba wao agĩtwĩra tũthiĩ gĩcagi na kũu agũrire na tondũ ũyũ nĩ rejectĩtwo rĩu nĩ mbarĩ ciao na kũu rĩ nĩ ũndũ wa gũcainĩra baba wao rĩ rĩu twathire na kũu Loitoktok magĩcoka makĩhĩtania na baba wao akĩhikania agĩthiĩ Mombasa na agĩũka nĩ mũhiki na nĩ mahĩtanirie mũno na baba wao kũndũ nginya endaga gũcina ngari rĩu ningĩ ũthũ ũkĩingĩra wake na baba wao akĩingatwo nĩ baba wao amba ũrũgamĩre hau nyina Wairimu reke twambe tũrũgame hanini tu no tũgĩcokereria so far ndĩraigua kwĩna igeca thĩinĩ wa kĩhiko gĩkĩ tiga rĩu no mathĩna ma nanja baba mũndũ na ithe ũguo mathĩna manyu we nake megũkĩra ha nĩgetha ũrũgame hanini tu mwĩroreri reke twambe tũrũgame ndagĩka o ĩmwe tu tũcokererie. Honesty and integrity have always been fundamental to AMG Realtors. Over the last 10 years, we've sold land to more than 10,000 customers living overseas or here in Kenya. That's powerful testimony to how we operate. I would not consider buying land from anyone else other than AMG Realtors because they have given me peace
of mind. Buying land with AMG was straightforward and honest. They deliver what they promise. Owning this land is a dream of a lifetime come true. When you buy land from us, we guarantee that you get your title within 60 days or your money back. Getting a title deed in 60 days is a tall order. Indeed, it's a tall order. I got it in time before even the 60 days matured. AMG couriered the title deed from Kenya to Atlanta within a couple of days. Their service is top-notch. Thank you, AMG. Thank you, AMG. AMG Realtors, your land, your future. Experience was nice. I've loved mud fun. You should come and try this. I think in a good reel, it's just awesome. Woo! Turacoka thĩinĩ wa gĩcunjĩ gitũ gĩa kerĩ gĩa tabarĩra ya Why Are You Single. Tũnyitĩte ũgeni nyina Wairimu, na nyina Wairimu mwathiĩ kũrĩa nĩ mwathiĩ Loitoktok, na nĩ watwĩra muthuri ũrĩa warĩ muthuri waku nĩ mahĩtania na ithe, koguo egũcoka kũ? Egũcoka rĩu gĩcagi, egũcoka rĩu gũkũ magũrĩte, nĩkuo egũthiĩ akomboreka nyũmba. Gũkũ Komothai? Komothai. We ũgũtigwo kũ? Tũgũka nake. Mũgũka nake. Kĩhiko kĩanyu rĩ nĩ ha kĩambĩrĩria kũgĩra mathĩna tondũ nĩ ũrakĩnjĩra waumire kũu 2006. Rĩu nĩ ta mĩaka almost 10. Rĩu twacoka kũu rĩ nĩ twarĩire mathĩna mũno. Atwarĩa mathĩna rĩ agĩcoka wĩra no ndiamenyaga acokio wĩra nĩ mama weri arĩrĩrio nĩ Soweri nĩ Sosori acokio nĩ wĩra nĩ mama we nĩho mathĩna mambĩrĩirie to rĩu ningĩ nĩ tauma thĩna-inĩ nĩ tatwĩka ta ainũka na rĩrĩa onire wĩra nĩ anjĩrire ningĩ njoke Loitoktok nĩgetha korwo ebanga nĩ ngore anjigĩra kawĩra. Rĩu ũcoke Loitoktok nake atigwo Nairobi. Nake athi Kayole rĩu. Rĩu ngore anjigĩra wĩra na kĩnjĩra tondũ wa kũnjarĩrĩria mũno to nĩ ndathaithĩte mama wao gũkũigĩra wĩra mwega rĩu ona nĩ tũkũgũra haitũ tũtigũthĩnania na baba rĩngĩ. Na rĩu niĩ nĩ ndacokire Loitoktok. Hĩndĩ ĩyo nĩ wĩna ciana? Ndĩna ũyũ ũmwe mwana kamwana. Ngĩcoka ngĩikara mũno no ndaigana gũka. Ndokaga mũciĩ? Ndokaga mũciĩ. Na kũrĩ thimũ hĩndĩ ĩyo? No ũthire mbuthi-inĩ rĩu ndoĩ nginya namba ĩyo ya mbuthi na mũtwe ngamũhũrĩra. No rĩrĩa nĩ agĩcokire agĩgĩũka after a month no oka-rĩ okaga akandigĩra 100 shillings. Oka thutha wa mweri? Na ndigira ciringi 100. Nĩ agũka na indo? Ndegũka nginya na kamũthugwiti ka mwana. Akandigĩra ciringi 100 na nyũmba yakwa to nĩ wambĩrĩirie gate-inĩ ona ndonaga nĩ ahĩtũka. Ndakũingĩra gwaku? Ndakũingĩra gwakwa. Na rĩu nĩguo ndambirie kũria karĩ kĩ ndekire mũthuri ũyũ wakwa. Akahĩtũka kwa mami akaingĩra kwa mami wao. Ndĩmuona ũtukũ biũ tondũ onake akuma kwa mami wao acoke kambĩ. Ũtukũ biũ agĩũka gũkoma nĩguo ngũmuona gwakwa. Rĩrĩa okire ndanaingĩra gwakwa? Ndanaingĩra gwakwa. Athiĩ kwa nyina acokire gũthiĩ Loitoktok? Rĩu nyina nĩ macokire makĩiguana na baba wao gũkĩaga otherwise akiumania gwĩtĩkĩra nĩ ũthiĩ Loitoktok. So athiĩ kwĩ nyina? Acoke ume kwĩ nyina athiĩ kambĩ? Athiĩ kambĩ. Arĩũka gwaku ũtukũ biũ? Kĩndũ thaa 2 thaa 3.
riu agiokire riu thaa icio niguo guka nginya hagi wega muno acoke anjire atiriri na nie Nairobi ndiona githeri ndugira githeri ndi utuku na nie thaa 3 ngahagira githeri kia mbembe nyumu ngarara ngiakiriria ngakia jiko riu etoro riu we urari kamwana nie ngarara hau ngiakiriria no kia kana gitiini toro no kia hia ndamwita kanjira ria karia rucio no rucio guokira agiukira egukire hariirie haje ndimumagaria coke wira na gutigire igana riu twi stage ri ekunjikire igana riu kabahasa riu ni nigetha nganyone tari mbia nyingi ri aingira ngari na ndegwitikira gukunia taingirite ngari aingira ngari agakunengereria aingira ngari akanengereria ndiricaini igana bahasa riu ngagiciambia cihurite ha kuhingura ngakora ni ciringi igana rimwe neriga mweri muthiru neriga ona goka ringi o amutethura na thimu kana age guka ndingia woka awoke na igana ona kana ona niriagaga wilo itok wa neciria reke thingaro ria ikaraga Kayole ndaneciria tondu riu kuu ni go struggle na ndika riria ndeciririe reke ndore muthuri wakwa nginya ciiraniro ciaregire kuhinga niki ngithi handu andu hacinagirwo makara ngarogota ngiendia riu wilo itok ndiro itok ngienderia andu amukawa ngarogota makara kuu macinagwo maingi muno ngarogota ngiendia mukawa-ini nginya ngiona fare ya guka Kayole na niguo riu ndagiukire kuria rutaga wira na ndokire aterigirire no riria ndaingirire anyonire ngihingura riu ndakiri na safi kwari kwa roko kuhingura na roko ndakoria mena muiretu gitanda-ini megiko-ini kia wendo na riria ndahianie ta go scream tondu nyumba no yo sitting no yo kiri oire kahiu akinjikiria ehotorire tauro akioya kahiu akinjikiria riu munyaka ngiina mbere anyitite mutwe gathire gakiringa ruthingo so na kangianyitire ndiuri ngiekire na akinjira ko ni nogetie ni wethie gwitu na turi athini muno muhiki ni mundu uwi hindi yo ndiamumenyire tondu uweka giko giki ri nigetha hote ku defend muhiki nekurira ku muhiki na muhiki ari o kuu riu nie ahura nyumetie na nja muhiki nake murango ti muhingure au mana riu to kwari ngorofa ndakiambata stairs ni twagicokire o tukiguana na kuhiana uguo ngithie gatuka-ine ndakorie ni igite nduka hau mbere ngianjia kwendia muthenya umwe ri akinjira thie gwa sister yake aikaraga na guku Wairimu thie ngamucerere na still nyumite ku nake jana ndigoke ndare no nie ngirigwa aranjira ndigoke niki reke thie ngithie ri akwira nduga uthie gwa sister yake ndimutwarire kindu na nengeririe o gabahasa ta marua mandikitwo nie ngiona tari undu very important ngigithie gwa sister yake na ni akwira wathie ndugacoke umuthi ugoka rucio na nie ngithie ngiyuria niki anjira uguo kuringana na giko kiria ndakorete ngicoka na ndacoka ri ngari ni endire kuguthanira haha uthiru nyumite na naku ngigiuka ngimuhe story uria ngari ikwendete kuguthana anjurie na warega gukua naguo hoete okue ngiona tari itheru ni ndonire tari itheru akinjira uguo na nditindanirire muthenya uyu ungi ngihariria akinyumagaria ndokero itok ndi bathini arehaga ngari akanengere akaguria mwana kajuisi na kamai na ciringi igana ni na ngicoka Loitoktok ukari igana mweri mugima riu ni da guthiko hakwendia hakora tumutu makara ngendia ni tuo nde survivaga natuo na ke baba wao ni tamenyete weakness yake riu baba wao angiumire Mombasa ni okakanjuria niki utari akageria kundeithia niki utari to ni njui muthuri uyu waku ni giko ndari undu angiguteithia na mathina mau ni ndathia ngera mathi anjagia guthekerera tondu ona ni angiokiria thikwa mathi ari anyue mathi ngaga guthie ati riu ni kwiihuria ndiguthie ngubidi thini uria hutire tondu ari na anyue guka toro na kana ni getirwo ni aya we nyina ni akuheo mbia kana ni akureherwo kindu kana araguthekerera niki ni ndera mathi ni ndiheagwo kindu na ni ariria mwaririe ni guthekaga ona he hindi mwokite ndi Kayole akiinuka na ndanjaririe mami wao akiinuka na ndanjaririe ndathi kumwariria airirie kiongo agithie
no niguo ndacokire ku realize ni maundu marieragwo makwa na nie ndioi riu rimwe ndacoka Roitoktok ni karire muno agigoka na ngiamua no nginya nguthie uri uke Kayole njuke Kayole na ngithie Kayole ndathi Kayole ri ndi murango-ini ndakorire akihinga akiuma anjirire niguo hakiri cia kwira ri guku ndakwirire ndugakinya kimenye kuri okurara na ciana ciaku ni ndastragire ngikara gicagi kinya ngiriganirwo ni gicikou no ngiona hihi ni ndeire thina muno muthuri wakwa wira reke thie ndahingurire nginya nyumba ndaikarire hau nja muthenya mugima oka kindu thaa 4 cia utuku no kahingurire na kingire iki akihinga mwaraire hau mutumia wari murata wakwa broti iyo ri niwe ndathire gwake ngikoma na ngikoma ngirira muno na ciana muthenya uyu ungi rucini ngikuruka ndakorire sister yake mami wao na brother yake nyumba me guku nyumba ngithi kuingira kinjorota kinjira oko ndurenda gukua ndukaingire nyumba ino na riu nie to ndioi mahitia makwa ri ndanyitire mathi nguo ari wa nguo ndaihu ngituria ndu ngimwira mami no nyende urie ngania nikindi mwikite tondu ajoire ndi kanini muno ni ona ndikiri undu njui na ndanjiraga hitiirie ha na njikara gicagi guku njuka gucera ni ngomaga nja na ciana ciakwa hindi wina ciana cigana riu ndina nginya gakariu gakere ni ngoma njikaraga nja na ciana ciakwa muthaithire tu umurie nikindi mwikite amwirie ndi mumaraya na arathire ati handu makuhoerwo arerwo ndurathia na arume aria nie nina ni nyina wakwirire gukana muthuri niwe wera mami wao ni athuri aya ngimwira kota nginyonie muyu rakwirire ndikemu kota nginyonie muthuri umwe na nie wanjoire ndikani muno na ndikiwe muthuri ungi nie niwe njui ndwari ungi uwi ni ndioi undu ungi ona ndiari muthuri ndoi ari muthuri wakwa wa mbere akiuga ndimo maraya na ni ahoeirwo akoni uguo ati ndimurwaritie nginya mukingo na ahoeirwo akerwo ni ndi arume mugwanja na akagweta maritwa nie ndaririre magitigangirira ngwicira nake mamu wao onire angiko wi mumara na wina mwana wakwa ri ndikigia sympathy nawe mandigire nduritie ndu hau akigucia nguo yake magithii ni ugutigirwo nyumba yatiga yahingwo Ngai weke atia na ciana ona aria kiguire ciana cia ketha mandigire hau magithii no ndejari magikahingura nyone mathi kuu ri to ni mundu no ucio murata kwa buroti wanjirie nduthie tariu na mamu wanyu ekuona ngania ni ndaiguire akimahe horo uri arerirwo no we adamera ni kwirwa arerirwo mahoya amwiraga ni ni aronire na ndaiguire urio ni mamu wao tondu akwa gicagire ekagira maundu mauku ati nikio njukaga tongora una rumi acio Nairobi area Kayole itari ndakoma thiku 3 ndokaga koma muthiru ucio ngathi na nginya utekwenda guthinora kuharaci na gakumagaria umweherere ni ndacokire gwikara ngikora muiritu ucio airetu methaga wira kuu ucio wandiki riu ucio wahea tohe muiritu andikite muiritu ucio niwe mari ndugu riu riria thire wira na kuu na sisters yake na hau agicoka ri ona kenda muturirie nduko muthaitha ahetu ha gukoma na ciana tondu ndiari nginya ciringi 10 guoko cia kuinuka ona cinge nginya riu gwitu kumuthai ngimuthaitha muno nginyangiriraga na niho anjirire oko ni ngwenda tuiguane njitikire ndaturu gicagi ndikanoke Nairobi ona ndikanende kumenya njira ndikanoke kuri ari wira na ndikanende kumenya njira na ona mama wao ndanyendete na narugire ndakananyone kuu ngimwana ni to ndikendote wira iguru riakwa ri ni ndetikira guthi gicagi kiu na ndigoka uro tok niguo ahingurire nyumba ngirara nyumba ino ni ugukora indo fani ona ndiarorire tondu ndionire ndingiaririe tondu ona ndahika uguo ni ndagereire painful tondu ni anjiraga tondu kairitu kanini ri na ndangenda kuohwo ni kuhikia ndi munini ri ni ari ndugu na mundagitari koguo na ndiramenya ati giko kia wendo uria gikagwo ri nderagwo uikare hau wirorere uria tureka niguo wikage
Ati riu nie ndaikaragira giti-ini mageka na nasi ucio maundu mothe ndiroreire ati nigetha njikage uguo akanjira ucio niwe mari ndugu na toni ni arahikirie ri riu ndirorere uria mareka njikage ta guo riu megwika na nitwikarire ihinda inene nginya ngeira ngoro nikio nginya amurehaga nyumba riu ukero wirorere mageka giko kia wendo ndiroreire ndigiti-ini nigetha ukimenya uria gwikagwo riu ni ndahinguragirwo TV ndirorere TV na ati ndimone ngona uria wothe mareka nigetha ati rucio ngahota gwika ta ucio na mangiokire manjira ndimarugire cai na matumbi maria itariaga matumbi maguragwo na tray ko muhiki ucio okaga ngamarugira cai na matumbi makambiriria giko kia wendo kundu mama nginya uriri magathi metha-ini magathi ku ndiroreire hau ngarira no ngagatha wa stondi ndatigire wira mami ena thina na riu ni ndacoka nginya ni ndagia ciana ndiri kundu kuu na ndiari na otherwise atiriri reke twambe tunyite nyina Wairimu hindi no maroka na ndagitari wonio tondu wi munini hindi ndugite ciana hindi ndiagite ciana na hindi ndungiorire hindi nda niguo riu ndari na ndeno hindi riu niguo na nyona atari kio gia sababishire to riu hindi riu ndina ndeno ndakomire Kenyatta Jesus Christ hindi ndina ndeo yaumire ngikoma Kenyatta ni magicokire makihiana ni matigana ndagia mwana niracokire riu ndagia mwana magitigana no hindi muiritu uyu riu magia nduguri uyu wakora uriri uyu ndakora riu ndacokia kumenya noe wari uriri riu hindi no ndamuthaitha ndakoma nyumba ri ndetikirio gukoma nyumba to ni ndekia agreement ndigoka kuu ringi ndukana umero itokto ndaingira gukoma na nie tweriganite mieri 3 ri nginya ndangihutia gwakinya kindu thaa 7 ni aumire auma ngirigwo ikara athi kutoni ikara muno iwe athi kahinda ni ikara muno ngiuma ndauma ri ngiambata stairs ngorwe kinjira kaneku kwambata niguo ndaiguire no rikangie nigetha nyume muiritu uria ucio menduguri ni amuheire riu nginya nyumba iria ikaraga koguo riu ona ndangihota gukiriria gwakwa athire kwe muiritu ucio riu niwe mathi gukoma nake na ni aramwe wikange nigetha ume wikuruke ndakamenya kanjiga ndatiga kirimo toro riu ni ndiraigua ndi ndirica-ini riu riria athire kuhingura niguo riu ndaumire ngikuruka ithu ndaikaraga ground floor ngithie kioro nigetha une ngumite na kioro no ni uraigua makira no ni ndaigua riu ona ni haki ni ndamenya ni ng'ania ngithie kioro ngiuma kioro ngigira nyumba muthenya uyu ungi anyumagaria ni ndamwirire riu twi ngari-ini na nie ni nguiguire kwa ng'ania ukinyite hau wina ng'ania no rio nani akija ngwirire wothi gicagi kana uthi kwanyu na akindihira ngari riu nie ndathi gicagi ndature ni ta mundu wakua ndigacoka kwake ringi tareke ngurie mbere uthiite gicagi nyumba ino wanakora ta nguo cia thiini cia muhiki kana mibira mihuthire kana tariu ni ndokite hindi imwe ngakora mibira mihuthire mingi muno mibira mihuthire ngona ona kabangi kieheririe tondu ni kironda ndageire ngoro yakwa niwo ukuina maungania ni nginya miari mingi na ni ndahatire ni nguthambia nginya nyumba tondu uria mekuhuthira magikagia ngathi ngarogota mibira mingi muno mihuthire ngite na still ngimuria no riu ndiari na otherwise tiga kumiriria na riu riria ndonire maundu mau ni mazidi ndirakora ahiki nyumba ngakora kondomu ngakora andu ngiuga ehe riu reke thi njikare gicagi na ndu muthuri uyu nitakuire na to ni heo mutu ni mami na ngathi mami wao rimwe ni atuheaga irio na ni ndirathi na hau ngerogotera makara mau ngagurira mwana wakwa nguo ri nguthie kuu na ndere ciana ciakwa koguo ni ndatugira ngithi na ngeikara kindu mieri iyo itatu atari induka na mutiaragia na thimu kana ki nginya thimu ngitiga kumuhurira to nginya ngigua ngoro tu iganire na ngithi na ngira mami wao ningeria mami wao ndu anjagia gutheka ni wamwira maundu mari uronire akanjira agereire maingi ukira kungira riu nie ndiere na otherwise no guikara ndaikarire na hindi imwe ni agiukire
agĩũka hĩtũkĩte akĩingĩra kwa mami wao. Amba ũrũgame hanini nyina Wairimu. Nĩ ndĩrenda tũrũgame o hanini tu mwĩroreri nĩgetha tũgĩtua gũcokereria nĩ tũkũmenya thutha wa itua rĩa nyina Wairimu gũthiĩ gwĩtũrĩra Loitoktok na tue muthuri we nĩ takuire rĩ ũgũcoka gũthiĩ atĩa tondũ rĩu nĩ aratwĩra nĩ aumire kuona nĩ mĩaka ya hinga 10 kumagia rĩrĩa aumire. Na hii atarania aitũ thĩinĩ wa tabarĩra iria twĩkĩte cia Wairimu single nĩ tuonaga mũtumia ũrabiuswo aronio na njĩra ciothe ndũrendekana gũkũ nĩkĩ gĩtũmaga ende kwĩnyitĩrĩra handũ atarendekana. Atarania aitũ no nyende mũkorwo mũkĩgeria gũtũtaũrĩra kana gũtũma tũtaũkwo rĩrĩa hakiri ciahana ta mũndũ aremwo nĩ gũtua itua nĩ atĩa gũkoragwo gũthiĩte na mbere nĩ thutha wa ihinda rĩtarĩ kũraya tũgũcokereria. Honesty and integrity have always been fundamental to AMG Realtors. Over the last 10 years, we've sold land to more than 10,000 customers living overseas or here in Kenya. That's powerful testimony to how we operate. I would not consider buying land from anyone else other than AMG Realtors because they've given me peace of mind. Buying land with AMG was straightforward and honest. They deliver what they promise. Owning this land is a dream of a lifetime come true. When you buy land from us, we guarantee that you get your title within 60 days or your money back. Getting a title deed in 60 days is a tall order. Indeed, it's a tall order. I got it in time before even the 60 days matured. AMG couriered the title deed from Kenya to Atlanta within a couple of days. Their service is top-notch. Thank you, AMG. Thank you, AMG. AMG Realtors, your land, your future. Experience was nice. I've loved mad fun. You should come and try this. I think in a good reel, it's just awesome. Woo! Tũracoka thĩinĩ wa gĩcunjĩ gitũ gĩa gatatũ nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria na tũnyitĩte ũgeni nyina Wairimu agĩcokia kĩũria kĩritũ mũno kĩa why are you single. Nyina Wairimu watwĩra wahikĩte na mĩaka 15. Koguo ona rĩrĩ mũthuri gu ararehe mũtumia ũngĩ atĩ akuonia ũrĩa maũndũ maya mekagwo. Nĩ ũraigua ngoro-inĩ yaku gũtiagĩrĩire ona akorwo wĩ mwana mũnini. Nĩ ũraigua you're being betrayed. Ndaigua ũru ngoro. Ona nĩ gwakinyire handũ rĩu ngamatigaga nyũmba. Ndona mũhiki ũcio ka ngauma nyũmba ngamera hingai niĩ nĩ ndĩramenyera ũrĩa gwikagwo hingai inyuĩ mwĩke mwarĩkia nĩ mũkũnjĩra. Ngauma ngathi he mũtumia ngaikarana na kũu nja. Rĩu rĩrĩa ndĩrĩona ũyũ twarĩ gathibitarĩ karĩ o hakuhĩ ndĩmuone nĩ athiĩ thibitarĩ nĩguo rĩu ndacokaga nyũmba. Na niĩ ndaingĩra nake rĩu mũndũrũme akauma. Ngatigwo kũu ngĩrĩra ndĩ iki. Na ũnjĩrie mwatiganĩte na arĩ in his 30s mũhiki ũyũ aroka nake onake nĩ age ũcio koguo nĩ andũ agima harĩ niĩ magĩka mĩtugo ta ĩyo mbere yaku. Okay, nĩ wacoka Loitoktok na nĩ watwĩra nĩ aikarire mũno angĩgoka rĩrĩa okire rĩ oka mũcokano ĩ kana oka bara.
Rĩrĩa okire niĩ ndonire oka nĩ ndirikanaga nĩ thoko ndathiaga ndakoretwo ndendia makara na nĩ ndakinyĩte handũ ngarĩ maga portion gakanjĩtĩkĩra ta kĩgakoma mbembe nyingĩ mũno. Rĩu niĩ ngauga mbembe icio ngũiga ikũnia rĩmwe nĩ rĩa gũthĩaga ngarĩa na rĩrĩ rĩngĩ rĩto rĩumĩte makũnia ta 5 ici ingĩhe mũndũ wagũra mbembe na ngamwĩtĩra ngamwenderia koguo ndarĩ na mbia. Hakiri gĩkĩnjĩra thingagũrĩre twana twakwa nguo. Koguo kwakoretwo kwĩ mũthenya ndũnyũ rĩrĩ ndeharĩria ndĩ metha-inĩ hingũrĩte nyũmba yakwa yarĩ ya mbaũ nĩ ũngĩonire na nĩyo wambagĩrĩra nĩ ũngĩonire kwa mathi. O rĩrĩ ndĩracanũra njuĩrĩ rĩ nĩ ndonire ahĩtũka. Nahĩtũka ndanjarĩirie no nĩ ndonire oka hĩtũkĩte athiĩte kwa matha na agĩikara mũno. Rĩu nani to nĩ ngwĩharĩria ndona mũthuri wakwa na ndimwĩrĩga rĩ ndiathire thoko ndaikarire gĩtĩ-inĩ. Rĩu ndĩreciria ekũgeithia mathi acoke oke. Ngĩikara nginya gũgĩtuka ndiamuonire. Githĩ njikarĩte gĩtĩ-inĩ nĩ aumire na acoka athiĩ rĩu kambĩ ya gwitũ ya kũu rĩu ndathire. So ndiathire kambĩ ndĩ kĩndũ rĩu ndagũrire. Nĩ agĩũkire hwaĩ-inĩ oka hwaĩ-inĩ akĩnjĩra akĩhagi wega mũno akĩnjĩra arenda kũrĩa gĩtheri njigĩrĩre gĩtheri riko o ta ũrĩa njĩraga. Ngĩigĩrĩra gĩtheri ndakĩrĩirie nginya thaa 8 cia ũtukũ no ndarĩire athire toro. Ngĩmwĩra na rĩu rĩ weciria atĩa ndeciria nĩ ndĩrirĩte rũciũ tũgathiĩ taũni tũikarage kuo. Rĩu we na ciana? Niĩ na ciana. Nake nĩ erirĩte? Ngĩmwĩra na to ndikoragwo nginya kĩndũ kĩega rĩ nginya mbagi rĩ ndũkĩreke tũkagũra mbagi rũciũ. Akĩnjĩra rũcinĩ nĩ agũkĩra mĩrokere kambĩ paki indo tũthiĩ. Rĩu gwakĩa rĩ ndamũkĩrire tene mũno athiĩ akagũre mbagi. Akĩnjĩra ndarĩ na mbia njiganu. Niĩ ngiri ndarĩ nayo ngĩmũnengere mbia. Ngĩmũnengere mbia ngĩmwĩra thiĩ ũgũre mbagi ĩrĩa ũkona njega na niĩ bangage nguo. Koguo ndatigirwo ngĩbanga nguo ciakwa cia ciana nigetha tũgĩthiĩ tũikarage maica mega na nguhĩrĩrie mũthuri wakwa na nĩ anjĩra nĩ aherete na to nowe wanyingatĩte no ũyũ ũngĩanjĩrire tũthiĩ. No niĩ bangĩte indo ciakwa ciothe rĩ athire agĩikara mũno gũgĩkinya thaa 6 na kũndũ kũu kwarĩ thĩna wa ngari ti ta rĩu ti ta ihinda ta rĩrĩ. Agĩikara mũno agĩgoka na rĩrĩa okire rĩu akorire nĩ ndakarĩte ndimũikara ũguo wothe kana ũrenda tũgathiĩ rũciũ. No kire tune maitho mũno. Akĩnjĩra indo ciothe nĩ ũbangĩte ndũgĩcirehe haha metha-inĩ ĩha mbagi nĩ gũka yũkĩte na brother yake wĩ thutha wake atĩ mathi gũthiĩte na brother yake nĩ gũka okĩte nĩ cirehe haha tũikie iria tũraikia iria tũtekwenda tũtige. Rĩu niĩ ũrĩa ndabangĩte nguo bedroom ndacirehire gĩtĩ-inĩ metha-inĩ ngĩcigĩra itoĩ kana nĩ ho ũru wakwa rĩu wakĩambagia ndioĩ niĩ ngĩigĩrĩra nguo metha-inĩ. Akĩnjĩra na bendi kabe ĩrĩa nene rĩ mĩrehe onayo yo tũkue. Niĩ kũiga indo hau rĩ anjirie ingĩra na thĩiniĩ ũnengererie wallet. Nĩ ariganĩra. Ndaingĩra ndaiguire mũrango wakanyĩrwo wa bedroom. Wĩ bedroom wĩika? Rĩu ndĩ bedroom ndĩika. Na nĩ wakanyĩrwo mũrango? Na nguo ici ciothe nĩ ekĩra gĩcuka na akundĩka na iganja na itĩrĩria betũrũ na mundia. Nguo ciothe ciaku na cia ciana twĩkĩrĩte rĩ gũtirĩ kĩndũ atanamundia nginya macuka nginya icio nĩkĩo kũnjĩtagia nginya macuka morĩre tũkue. Niĩ na ndĩroria wareti ha ndaiguire mbu na nyũmba to twekĩrĩte kĩratathi kĩa iria na thĩinĩ ngĩtarũra ngĩona mwaki ũrĩa wĩnjanie nĩ gũkua ngũkua. Na rĩu nĩ nyũmba araitĩrĩria nĩkĩo andũ marauga mbu betũrũ. Twana tondũ tuma nja gũthaka rĩ tondũ tũthi gwacũwe nĩ nyũmba rĩu araitĩrĩria betũrũ. Niĩ harĩ igũrũ he tũrũbaũ ta twĩrĩ ũguo twatigarĩte na to ndarĩ kanini ndingĩanoririe nginya nĩ thĩna ũrĩa ndarĩ naguo. Koguo nĩ ndahotire kũiganĩra handũ hau na ngĩrũga na rĩrĩa ndaumire hau anjĩrire we nĩ Ngai wa kũhonokia. Ndũrahoyaga ũkue ngathiĩ nginya kwaga ngokue waringana na ngari ndũrakua. Rĩu nĩguo arauga haha nja hĩndĩ atumia no mbu marauga nja makĩhoragia mwaki to nginya rĩu nĩ amundia nyũmba. Hakiri ciakwa cianjĩrire thiri marĩa mahĩngĩte. Sorry. Ngĩthiĩ iriba-inĩ rĩa maĩ tondũ ndonire ũtũro wakwa nĩ wakinya mũico. Akĩona nyaraire mũno. Koguo ndathire irima-inĩ rĩa maĩ kũikia atumia warĩ mũndagĩtarĩ agĩũka akĩnyita
akĩruta mũno akĩtwara gwake. Rĩrĩa ndwarire gwake rĩrĩa Metha ahe fare ndoke gũthiĩ gwitũ, anjĩrire airĩtu ake mahikaga no hiki, ndaregire gweterera nĩkĩ. Koguo mũthenya ũyũ ũngĩ ndiarĩ fare na ndiarĩ kĩndũ. Mũtumia ũcio arĩ mũndagĩtarĩ akĩhe igana arĩ narĩo, na kũndũ kũu kwarĩhagwo ciringi ta 600 kuma kũu. Oka Nairobi. Hĩndĩ ĩyo mũthuri amundia nyũmba nĩ orire? Amundia nyũmba atiga gũkĩhĩa. No na kũrĩa ndora kwa ndagĩtarĩ ũcio kwarĩ nduka, agĩũka ta kwĩgũrithia kĩndũ agĩthiĩ. Niĩ ndiamuonire rĩngĩ kuma hĩndĩ ĩyo, koguo ngwĩciria athire na akĩhaica ngari na agĩcoka kũrĩa aikaraga. Koguo niĩ mũthenya ũyũ ũngĩ ndaheo nĩ mũtumia ũcio igana, ndathire stage. Tũtirĩ nginya nguo, tũkĩheo nĩ mũtumia nguo, niĩ aheire nguo yake ngĩkĩra, warĩ mũrata wakwa na cia ciana ciake ngĩkĩra. Tũgĩthiĩ tũkĩingĩra ngari, niĩ ndarũgamirie ngari itarĩ ciringi ona 10. To ndingĩaiguire gũikara kũu, tondũ rĩu Metha eraga andũ acio atĩ ndangĩhe fare ndakerwo nĩwe ũranyingatire. No niĩ anjĩrire ciana ciake ciĩkaga ũhiki ingĩetereire ta ngeka ũhiki. Ũngĩahikire no ũhiki? Rĩu niĩ ndahamba ngari ngĩthiĩ gwĩtio mbia, kondakta ndiarĩ kĩndũ. Na ũroka Nairobi? Ndamwĩire story yakwa. Niĩ tũgĩkinya he handũ ngari icio ikinyaga andũ makagũra ranji makarĩa, na niĩ ndirĩ kĩndũ tiga ciringi 100 na ciana. Kondakta ũcio ndingĩkwĩra kana nĩ Ngai wamũhutirie, aumire na kahĩĩ gakwa kabiũ gakũrũ, agĩkagũrĩra nginya maĩ na keki na gekũrĩa na kajuici. Kona gaka ngĩ karĩa iya gaka nĩ gekuonga, akĩgũrĩra kau irio akĩingĩra ngari. Niĩ tondũ nĩ wiki tu ndatigirwo ngari ng'ima andũ mauma kũrĩa tondũ ndiakĩrĩ na mbia cia kũrĩa. Akĩgũrĩra kana gakwa, ngari tũgĩthiĩ nginya Nairobi. Twakinya Nairobi koguo ndwarĩhirio fare? Ndandĩhirie kũringana niĩ ũrĩa ndamwĩrire aronjiga borithi-inĩ nyone itarĩ kũu, bata nyume kũu ngoro yakwa ĩigue ĩna thayũ. Ndakinya Nairobi nginya ndiamenya nginya ngari cia gwitũ. Koguo oire ciana akĩhaicia ngari, akĩndĩhĩra fare, ngamũnengere nginya igana ndĩhĩre, akĩndĩhĩra fare ngĩinũka gwitũ. Rĩrĩa ndainũkire gwitũ, mũthuri ũcio rĩrĩa amenyire ndĩ gwitũ, okire na mũhiki ũcio. Agĩũka kwanyu na mũhiki? Atĩ kwĩ mamu wanyu? Ethire kahaya, agĩũka gwitũ na mũhiki ũcio. Twĩ nyũmba twaigire kwaringaringa, twarĩ kanyũmba squeeze. Mwĩna mamu wanyu? Twĩna mami. Mwĩna ciana ingĩ cianyu tiga rĩu? Twĩna ciana ingĩ. Akĩringaringa, akĩneana marũa marĩ na mbaca ya White ndikariganĩrwo, marĩa ma advocate, akiuga ingĩgathiĩ gwake kana thiĩ haraci ũcio nĩwe ahikie. Rĩu nĩguo ndonire mũtumia ũrĩa mũirĩtu ũrĩa arĩ gwake hĩndĩ ĩyo ndaigua makĩhehana, na ũyũ ndetherete wĩra wa house girl rĩ, nĩwe marĩ nake. Akĩnjĩra ũyũ nĩwe ndahikirie, na ingĩgakuona gwakwa kana mũharaci tũgatiganĩra igoti-inĩ. Rĩu oka nake kwanyu, twambe tũnyite, oka nake kwanyu kwĩ mamu wanyu, akwĩra ũyũ nĩwe ndĩrahikirie na gwakwa ndũkanoke na ndũkanamũharaci. Mũirĩtu ũyũ hau arehetwo? Menake. Mamu wanyu nĩ ekũmwĩra ũndũ? Akĩmũria atĩrĩrĩ, na rĩu tondũ woire mwana wakwa nginya atarĩ kana ekairĩtu kanini mũno rĩ, ndũngĩiguĩra nginya kana gata gaka tha. Amũria ciana irotuĩka cũkũra, kũrĩa igakwĩra nĩ ikuĩre, no niĩ ndirĩ mwana ciakwa nĩ iria tũkũgĩa na ũyũ. Ũyũ rĩu menake? Ũyũ menake. Ũyũ menake nĩ akwaria? Rĩu tondũ ũyũ ũkĩte gũthirĩkia, ndaragia. Ndaririe no rĩu mũthuri wakwa no wanjĩrie ciana ciake nĩ iria mekũgĩa na ũcio,
no niĩ ndikana mwĩcirie handũ kana thiĩ kugeria kũmũharash na ciana icio. Akiuma na agĩthiĩ. Na akiuma na agĩthiĩ. Anehũgũra? Ndirĩ ndamwona kuma hĩndĩ ĩyo. Twanacemania no nginya ndarĩ ona ndarĩ tũtirĩ tuonana ũguo. Ciana anoka kũrora? Ona ndoĩ maigana atĩa, ona no kwangĩcemania nao ndangĩmamenya. Ĩ andũ ao? Andũ ao no manjĩrire, andũ ao nĩ makinyire handũ tũtiarĩ ũthũ nao, na nĩ mamenyire after. Koguo niĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩgĩkĩka kwao ona ũmũthĩ ũyũ mage kũnjĩra ona tũtacokanĩtwo. Niĩ nĩ manjĩraga. Nĩ makwĩraga? Rĩu twana tũtũ waumire na twĩ tũnini, mwanake nĩ arĩkĩtie form 4? Mwanake nĩ arĩkirie thukuru, nĩ arutaga tũwĩra twake. Nĩ mũirĩtu? Mũirĩtu nake form 4. Nĩ njĩraga Ngai nĩ thengiũ tondũ wa marĩa ngereire na ciana icio, tondũ nĩte ndĩ mũnini mũno na ndioĩ gũthũkũma. Nginya ndauma kũu nĩ ndandĩkirwo mĩidio rĩngĩ. Wauma kũu? He kũndũ ndandĩkĩtwo nginya house girl, nĩgetha hote kũmahe irio. Ngĩanjia kũgũra nginya marigũ ngatwaraga kũndũ gwĩtagwo Gĩthũrai. Niĩ he mũthenya ndahoyaga Ngai tu ahe ciringi 20. 20 tu? Ngagũra mũcere kuo ta ciana ciakwa ikare. Hĩndĩ ndahoyaga Ngai ndona gĩbaũ ndaigua ta ndagĩa thĩ yothe. Ta wanyita mirioni? Ngagũra mũcere kuota nĩguo mwana wakwa ekũrĩa nginya rũcinĩ. Ndanenda nginya ndanaumĩra nginya thaa 7 cia ũtukũ gũtwara marigũ. Ngakora mũndũ atemangĩirwo hau bara. Na niĩ ndihutio. Mũndũ agatemangwo agatwarwo thibitarĩ. Rũcinĩ ngeragwo hau ndĩ nyuma. Mũndũ ũcio gũtemangĩtwo megũtwarĩtwo thibitarĩ nĩ mĩkora nĩ gũtemangwo. Na niĩ ndiumire hutĩtio. Thaa 7 cia ũtukũ? Ngai nginya thaa kanitha nĩgetha hote kĩrĩa kanitha yarĩ hakuhĩ na haitũ. Ngathi Ngai thaa ya rũthingo nĩgetha hotage kũrora thaa. Rũcinĩ ndokĩra ndatwara marigũ ngacokia thaa. Koguo mwene kanitha ndangĩamenye nĩ njiĩte thaa yake. Atĩ? Ngai thaa. Kanitha? Ũgathiĩ ũkoya thaa? Ngarara nayo gwakwa. Nĩgetha thaa ciakinya ũhote gũkĩra? Nĩgetha ndigathiĩ gũtemangwo nĩ mĩkora tondũ ndiarĩ nginya thaa. Koguo nĩ njokĩrie nginya thaa 6 cia ũtukũ ndĩkore stage gũtwara marigũ. Tondũ ũramenya thaa? Rĩu rĩrĩa mũndũ ũcio atemangirwo nĩguo ndathire ngĩiya thaa kanitha. Nĩgetha ũrorage thaa? Rĩu rũcinĩ ngĩtwara marigũ ndatwara stage ngacokia thaa. Ũgacokia thaa? Ona ũmũthĩ ũyũ matirĩ mamenya nĩ ndaiyaga thaa. Matirĩ mamenya gwĩ thaa yaiyagwo tondũ ngĩiyĩte ngaiga gwakwa. Waiyaga warora thaa ũgacokia? Ningĩ hwainĩ ngathi ngaiya. Ngathiĩ nyendie marigũ. Ta njĩra atĩ nyina Wairimu, wahoya Ngai kĩbaũ nĩ akũheaga? Niĩ ndirĩ ndaga gĩbaũ kĩu. Ona ingĩathire nyenjage baita nyendie mbia ciothe cia mwene tondũ ndatemaga itarĩ ciringi ona 10. Koguo mũrehere mwene mbia. Ndonaga tu mbia cia mũcere hatirĩ waru hatirĩ kĩ. Niĩ ona ndioĩ maguta ma gũkaranga nĩ kuuga nĩ gũcamũra. Ta njone ndĩ na cumbĩ gwakwa na maĩ. Mwana arĩe mũcere? Mwana marĩ ũguo. Ona hĩndĩ ndahoete Ngai ngakoma ngera Ngai Mwathani kaba ũngĩnjũraga ciana ici ciakwa cioĩ itũrwo kũndio. Kũrĩa ithĩnĩkire na ciana ciakwa. Ngakoma ngĩhoya Ngai ngĩmwĩra njũrage. No ndakoma no ndonire Ngai to hĩndĩ ĩyo nginya nyũmba nĩ yarĩ hinge. Nĩ gũtua ndatuĩte nyũmba. Rĩu Ngai kaba ũkĩreka tũkuĩre gũkũ na ciana ciakwa. Ndiahikĩte na mwana nĩ ona ũmwe. Na hĩndĩ ĩyo baba wao ena mbia. No reke njuge nĩ nyonete Ngai agĩkũha ciana ciakwa cianerwo cituĩke cũkũra na citirĩ ciatuĩka. Twarumagwo tũkĩragwo tũrĩe mai marĩa tũmĩaga. Ndauma gwake ndambũririe ciana ciakwa ndĩcihe aki. Akĩnjia kĩrĩa ndarĩte gwake mĩage ngarugĩra ciana ciakwa. Ciana ciake ciarĩire? Wathomithia ciana icio ũguo na moritũ macio? Ndathi gwitũ nĩ kũrĩ ma estate ma kahũa. Kwĩ kũndũ gwĩtagwo Mchana estate. Atatu rĩu ndauma nĩ ndathiaga kũu kahũa-inĩ ngathũkũma na niĩ mwana wakwa nginya ndarĩ aingatwo thukuru. Ndathire nderire Ngai ahe tu gwĩtĩkĩrĩka ngĩaria na mwarimũ. Ngĩmwĩra kĩrĩa ndĩrĩonaga kana nĩ ciringi 100
akanjĩtĩkĩrĩra mwana wakwa agathoma na ningĩ hoya Ngai ngĩmwĩra ndũkanareke ciana ciakwa igakinya class 8 tondũ ingĩthire secondary ingĩakorirwo ndĩ mũgima Ndahikire wĩ mũnini kire gũika ndĩ mũnini ũguo ngerere mathĩna mau rĩu niĩ ngĩthomithia toni wakwa na mathĩna nginya kĩrĩkia na stage no ekũrĩkia. Wow, form 4 rĩu e form 4 atigĩtie tamu ĩmwe ndareka ndagwĩka kĩgeranio December thaa ici nĩ kahaso karĩkũ ũkoragwo nako nyina Wairimu na thaa ici wĩna mĩaka igana by the way? Rĩu thaa ici ndĩ over 40 na nĩ nderutĩte gũtuma hĩndĩ ĩyo ndĩ kwa muthuri ũcio he mũtumia watumaga neighbor na nĩ ndathiaga gwake kaba ngerutĩra tũwĩra twa mũciĩ akanyonia gũtuma na to hakiri ciakwa nĩ ciendete ũndũ ũcio rĩ nĩ ndamenyire njĩka home decor nĩ ndumaga curtain loose cover bed net church banners indo ta icio nginya gũthondeka comforters home decor ta ici ũcio nĩguo wĩra ũrĩa ndutaga na ndingiuga Ngai ndandeithĩtie to na nĩ wonaga wĩra nĩ ũrĩ macini no itarĩ tondũ brother yakwa nĩ anyuaga mũno mwene twana tũu ndoraga he twana ndoraga twĩrĩ kaĩ wĩna twana tũngĩ ndĩna twana twa brother yakwa mũtumia akuire ona wĩna mathĩna ũguo koya twana tũngĩ nĩ ndatwaire tondũ wa mathĩna marĩa ngereire ndingĩenda kuona mwana akĩrĩa thĩna ngiona ndirĩ hĩndĩ ngagũra thaburia nene gũkĩra ĩrĩa ndugaga nayo na twana tũu nĩ nderwo ndware children's home nĩ thirikari rĩu nĩ ndoire twana tũu twĩrĩ kamwe kena tharĩ mamu wao nĩ gũpacia pacire nĩ gũkua kuire na brother akwa nĩ mũrebi ngĩoya twana tũu twĩrĩ ndatigĩirwo kahĩĩ ge 4 months ũkarorete 2 years kairĩtu karĩ na mĩaka 3 rĩu ge 4 nĩ karahingũrire thukuru na kĩrĩa Ngai endathima nakĩo nokĩo ndĩhaga nakĩo thukuru na nowe ũtũrĩhagĩra nĩ ndĩtũteithia tondũ ona karĩ kanani tũgateithagio nginya nĩ okorwo nĩ sister ciakwa nĩ ao no rĩu ti kanani rĩu nĩ ndĩrera Ngai nĩ thengiũ hararĩ ihinda rĩrarĩ iritũ hĩndĩ ĩyo rĩu ndagũraga nani no rĩrĩa ndaiguire nĩ tũgũthiĩ children's home ngiuga Ngai ũrĩa watũmire hatũke mwatũko-inĩ ũrĩa ndarĩ guo hĩndĩ ĩyo ingĩakuire andeithie kũrera twana tũtũ twa ndigwa tondũ niĩ ndĩ muoyo. Na no wĩra ũyũ wa gũtuma? No wĩra ũyũ wa gũtuma he mũndũ ũheaga carahani ngatuma he mũndũ ũtumaga nguo rĩu rĩrĩa ndona wĩra thiaga hau ngatumĩra hau. Ũguo we ndũrĩ carahani yaku kĩũmbe? Ndirĩ carahani yakwa kĩũmbe heagwo nĩ mũndũ ũcio tũikaraga buroti ĩmwe rĩu we nĩ aigĩte wĩra wa nguo rĩu ndona kawĩra tondũ nĩoĩ nĩ njũĩ gũtuma ona nahe piece work na ngamũrutĩra thiaga hau ngatumĩra ho. Wow. Yani wĩna moritũ maku no koya ciana ingĩ ũikarage nacio na wĩna moritũ maku na nĩ ũracithomithia nginya thukuru? Nĩ tondũ akwa mangĩarĩ agũthiĩ kũu kwa ndigwa korwo nĩ ndakuire ndio mangĩathire kwa ndigwa angĩkorwo akwa matiathire Ngai nĩ ahatũrire rĩ ona noyo kũhe uwezo wa kũhota kũrora twana tũu. Wairimu ũngĩcamania ũmũthĩ ũyũ na nocio warĩ mũthuri waku na ruo rũrĩa akũgereirie mĩaka 10 thutha no ũrarĩra no ũroneka nĩ ũririkanaga kĩronda kĩu na gĩgagũtura rĩ ũngĩmwĩra atĩa mwanacamania na mũhiki ũyũ warehetwo kwanyu? Nĩtwacemanĩtie. Watigana na mũtumia waku wĩ mũndũrũme ũngĩoya ũyũ ũrahikio mũtware kwa nyina wa mũtumia waku atĩa? I think kĩu nĩ gĩthirĩkio kĩa the highest order. Ũngĩcamania nake ũgĩtaraga maũndũ marĩa mothe anakuonia nĩ ciugo irĩkũ ũngĩmwĩra? Nyonaga tarĩ mũkuru ndaringire ũrĩa warĩ na ũritũ mũno tondũ no korwo nginya ndingĩtũire muoyo ingĩtũire kũndũ kũu either nĩ ingĩarwarĩte kana
ni angä rä ngä ona no ngorwo ingä rwarä ngakua ona ndaga kå rwara AIDS rä ngä ingä rwarä ta pressure guo ngakua tondå nä ndageragä ra mä aka ä rä a ndarä nayo ndageragä ra ta må ndå wä na mä aka over 60 ndageragä ra moritå maingä må no koguo niä ona nä gå kena ngenaga å guo ndä single na ngaigua njiganä rä te tondå nä thayå ndagä ire tondå ona å ngä ona mbica yakwa ngiuma kå u rä gwiciria å ngiuga ndä na mä aka 50 na hä ndä ä yo ndarä na 24 ndiari yani sikua hivyo ndarä kanini ngiuma gwake no ungiugire ndä na mä aka mä ingä må no na no å hike rä ngä ndingä rirä ria ndå rirä ria kaba wä harä a nginyä te ndingä rirä ria tondå nginya twana tå ndä natuo no nye ndingä enda tå teceke ingä tå neana moko-inä mangä tå teceke rä nä nderire Ngai andeithie gå tå rera haya Nina Wairimu he mutumia uragerera githĩnĩko ta kĩu wageragĩra arahũrwo bara ya kĩũrago ona nĩ manyandĩkagĩra message njĩke atĩa no niĩ ngera mũndũ araniria counselor mũndũ ũcio arahũrwo bara ya kĩũrago akareherwo ahiki nyũmba ekũmatharau ma mĩthemba yothe no enyitĩrĩire hau ta ũrĩa wenyitagĩrĩra wĩũragia ngũthiĩ kũ na ciana ici but eventually no waingatirwo no kiuma kumana na experience ĩrĩa ũgĩte rĩ ũngĩ advice mũndũ ndageterere ndagetĩkĩre ruo ta rũu tondũ ruo rũu ona warũmĩrĩria no ũkagerera thĩna no ũkauma no ũkauma ko nĩ ndarĩ mũgĩ ingĩumĩte tene hĩndĩ ĩno ya ndagĩtarĩ ona ndiarĩ nginya kana rĩu ndekora nginya ndirĩ fair na kũiguĩra mami witũ tha atĩ ndathi mami ekuga atĩa ndathi tarĩ kĩndũ ndũreke njikare haha ndĩrarĩa ndũreke ndĩyũmĩrĩrie nĩ agacenjia kũu nĩkuo kwanginyirie kĩronda hau kũndũ ndaumire nginya na niĩ ndaigua andũ makiuga pressure ngona tarĩ ũndũ mũgeni tarĩ yani ngarigagwo pressure nĩ ndũ andũ muga cukari nĩ ndũ ka pressure nĩ ndũ no ũrahinyĩrĩrĩka ũgeciria nginya ũkagĩa pressure kũndũ nginya ndarũgamaga ngagwa ngerigwo by the way ngiuma kwa muthuri ũcio nginya bleeding na ndiũĩ pad nĩ ndũ na ndangĩngũrĩra nyutinangie nguo iria wĩ nacio no ngithe hĩndĩ ĩyo ndagĩte stress nginya ngableedaga non stop ngiuma gwake okay Nina Wairimu ũndũ ũrĩa wangenia nĩ atĩ ona ũtarĩ na ũhoti mũnene nĩ ũrauga twana twa your brother tutigũtwarwo children's home ũrĩa thirikari ĩrakwĩra ũguo gũikara natuo ũtũheage kĩrĩa wona ũngĩkorwo na macini yaku rĩ no ĩrehe no ĩkorwo ĩrĩ ũteithio harĩ we mũno ĩngĩndeithia mũno tondũ rĩu kawĩra kau gakwa no na ndiratuma karĩa ndaheo na ti wĩra njigĩte rĩu ngatua ko no hote kũiga wĩra rĩ ingĩkorwo ndĩ mbere mũno tondũ mawĩra mau mothe nĩ njũĩ na gũtirĩ mũndũ ndĩ ndatumĩra akaga kũnjetĩra customer ũngĩ rĩu ona arĩa ndanarutĩra wĩra nĩ ũkoraga erĩra ũngĩ ndumagĩra kaingĩ ona andũ itoĩ akanjĩra arereirwo nĩ ng'ania kana thire kwa ng'ania ona koguo rĩu ndĩna wĩra wakwa hingũrĩte wĩra wakwa rĩ nĩguo ingĩgĩa customer aingĩ no njagaga kũhingũra tondũ ũheagwo nĩ mũndũ carahani heagwo nĩ mũndũ carahani na ndakũrĩhagia ndandĩhagia we wĩ wa Ngai na nĩkĩo ũkĩte haha metha-inĩ na mwĩroreri nĩ njũĩ nĩ wathikĩrĩria rũgano rwa nyina Wairimu etagwo Wairimu Lucy Wairimu na etagwo nyina Wairimu tondũ kairĩtu gake getagwo Wairimu na nĩ waigua rũgano rwake na marĩa mothe agereire no niĩ kĩrĩa kĩanduĩkania mũthia-inĩ nĩ atĩ ona arĩ na mathĩna macio mothe no arauga ciana cia mũrũ wa nyina itikuoyo nĩ thirikari itwarwo children's home egwĩtungumania aikare nacio no ũracithomithia no ũracirera na nĩ angĩaugire ũcio ti mũrigo egũkua after all ciake itinenehire ti ona ũmwe ndakĩrĩkĩtie form 4 no ũyũ ũngĩ nĩ kũrĩkia ararĩkia na no ereigĩrĩra mũrigo ndĩwĩte mũrigo in quotes wa twana tũngĩ ĩtũngĩmũteithĩrĩria agĩe na kamacini gake ti tondũ wake we mwene no nĩ tondũ wa twana tũtũ twatigirwo nĩ sister in-law yake agĩkua na twatuĩkaga tũtwarwo children's home no we akĩrega akiuga nĩ egũtũrera kaĩ tũtangĩmũhumba mahũa macio na tũmũcokerie ngatho na kũmũgũrĩra kamacini onakorwo ti ka mbeca nyingĩ onakorwo nĩ karĩa gakũinia na magũrũ ũguo ithĩ tiguo nyina Wairimu nigetha rĩrĩ ahote kũrera twana tũtũ akĩoire twa brother yake tũkinye harĩa tũkinyĩte tũtikũmũgũrĩra tondũ wa rũgano rwake no
no nĩ tondũ wa twana tu ni hau niho hanjũraga twana tutu aikaraga natuo koguo nyina Wairimu mũndũ ũngĩenda gũteithĩrĩria mũtumia ũyũ atumia haba na haba ujaza kibaba tuteithĩrĩrie mũtumia ũyũ tondũ nake nĩoneka nĩ mũtumia wa ngoro arauga ndangĩenda ciana cia mũndũ ũngĩ cigerere marĩa we ciana ciake ciagereire koguo let's empower her na tondũ nĩ mũtumia ũraruta wĩra gwĩraga ingĩgakinya nĩ gũkũhoera mbeca no nginya ũkorwo nĩ ũreka kaũndũ ndũikarĩte nyũmba tu ũguo doing nothing no nginya ũkorwo nĩ ũreka kaũndũ na nĩ ndĩrakuonia mbica icio irahĩtũka ũrĩa tumaga indo icio cia nyũmba seat covers curtains computers icio ciothe nĩ ndĩrakuonia mbica icio irahĩtũka na heagwo nĩ mũndũ macini agathiĩ agatumĩra hau ucio koretwo akĩmũhe macini ri Ngai aromũrathima na ithuĩ nĩ tũmũhe macini yake nigetha onakorwo ũgũtumĩra gwaku nyũmba nĩ ũkũhota kũruta wĩra makĩria thĩtigwo so nĩ ũgũtũhe namba yaku nyina Wairimu nĩ ũndũ wa mũndũ ũrĩa ũngĩenda gũgũteithĩrĩria gũtambũrũkia guoko gwake onakorwo kuona cingari ĩrĩa ya tene ya kũinia na moko ũguo magũrũ rũrigi rwetagĩrĩria na moko wa githĩtigwo koguo tũhe namba yaku 0724 444 026 macini ĩrĩa njega mũno ũngĩruta wĩra nayo rĩ wanathiĩ window shopping ukona yumaga mbeca cigana yumaga atĩa yuma 130,000 tondũ nĩ njĩkĩte nginya embroidery nĩyo ĩkaga mothe nĩ tuma straight na nĩ ĩkaga embroidery ĩtagwo 20U singa number 20U na noyo ũgũbatara kana nĩ ũgũbatara tarĩu nĩ nyonaga curtain iria iratumwo thikũ ici nĩ iria cia gwĩkĩra rondi-inĩ no ĩkũhũra marima aca ĩyo ĩkũgemia itambaya na ĩtume straight nayo ya marima he ya marima ĩyo rĩu ndiumaga goro ĩyo yumaga 9,000 na 500 na no ĩkũhũra overlock aca ningĩ nĩ harĩ ya overlock yumaga ĩyo ya marima koguo ĩna 150 wĩna macini ithatũ cia wĩra waku wothe okay haya mwĩroreri nĩ tũteithĩrĩrie mũtumia ũyũ 150 twanaruta milioni 5 na tũgateithĩrĩria mũndũ gwitũ Christine na by the way thirĩ wake wothe nĩ warĩhĩkire wa kũrĩaga Can Hospital nĩ warĩhĩkire wothe na agĩcokerio title ciake courtesy of you na utana waku twanaruta milioni 5 tugateithĩrĩria mũndũ 150 ticio cigũtũrema na nyina Wairimu ngoko hau komothai wagũra macini icio ngoka hau komothai na tucione na tuone ũgĩtuma itambaya so mwĩroreri reke tũteithĩrĩrie mũtumia ũyũ kwĩgĩra macini icio mwĩroreri no ũngĩkĩaga gũtũmĩra icio 150 ũgũre ĩrĩa twauga rũrigi rwetagĩrĩria mũkwa ithĩtigwo no niĩ ndĩna wĩtĩkio mwĩroreri wakwa wa Metha Kagoni let's empower this woman tondũ we nĩ arerutĩra wĩra ndaikarĩte thĩ aheo nĩ arerutĩra wĩra koguo tũrabatara kũmũhũra njeki nĩgetha arere twana tũtũ agĩtigĩirwo twana tũtũ tũnini so thank you so much nĩ nyina Wairimu nĩ gũka metha-inĩ ya Kagoni na kwĩitũrũra ngwĩhoka nĩ waigua ta wahona nuthu nĩ ndahona maka nĩ waigua wega nĩ waigua wahũthahũtha muohere nyina Wairimu ũmuohere ndũkana mwĩcirie ndĩmũrekeire reke Ngai agakũrĩhĩria reke Ngai agakũrĩhĩria ciana ciaku nĩ irĩ ũritũ rĩu reke njuge ta gaka kanini karĩ kanini mũno ngatimũĩ na no nĩ kaiguaga ngĩaria tondũ ĩndĩ onake yandĩkĩte Waweru nĩ baba witũ rĩu nginya mwanake wakwa akĩoya gĩbandĩ nĩ anjĩrire mbona mimi ni mtoto wa mama ngĩmwĩra nĩ kũraringana oke ndĩmũhema ndĩmwĩre ma ya mtoto wa mama harĩa erokĩra na rĩrĩa ndaheire ciana ciakwa ngĩcirutũrĩra story rĩ he mamwe itakĩmerire ona no mamake mũno mona nĩ makamaka na nĩkĩo ndĩronire ndĩrutũrwe nĩgetha ngoro yakwa ĩhone ndamera rĩ anjĩrire ndakenda baba mamu nĩ twagĩa boy tũgeta nguka tukamwĩta Waweru njua ta we ukuza baba yako tondũ kĩmatuĩte kũu nĩ ndirĩ mwana nduĩte gwitũ rĩu manjĩra magĩa mwana makamwĩta baba nĩgetha ngakena nyone ta ndagĩire baba witũ tondũ nĩ mamenire ciĩko icio
riu takairitu ri ndikako na bitterness nginya gakanjira mamu anga ndikahika angĩkorwo wagereire maũndũ ta mau ngakera no ngene mũno kahikĩte gatikana tuĩke singletani no gakahika gathomete na gekĩte maũndũ maingĩ tarĩu nginya ngĩtuma nĩ geka repair gũtirĩ mbia ĩngĩkahĩtũka tondũ ndĩmuonagia nginya ũguo ndĩreka kamwe mũndũ agĩrĩirwo kũmenya maũndũ maingĩ koguo nĩ ngora ona ko nĩ karanduma tarĩu ngĩtuma comforter ndigandatinangia rĩngĩ ndĩragĩra material ngakora gatumĩte ono uyu mukuru ni ngera na form 4 form 4 na kanjirie gutuma kuma ge form 1 ona riu endia kwira haria ni atui kuma tene koguo athi hau yo ya sarahani nimekatakata agatuma na aga fix koguo ni kairitu responsible na mwanake no mana ni ge gukinda njuiri na kana kauga kwa nginya ge repair kareha bia ni ndingihota kuria bia ndiwika mamwe na thina gakarehe gakadehere na ni mundu mugima mimo niguo ndona kare tana mimo no uranyandikire message ya rugano rwigie nyina so daka he story ri kanjiririe atiriri mamu na si unapenda huyu mama ndothi wiru turwe ku mamu hone nyona wari ohoro cio karira swindu wonke uko kama wa mama ngikera atiriri ni nyenda kuona ucio Kagoni muno ndiruturu ngoro yakwa hiane ta yahona karathomera thukuru iriku ngathomaga nyaga secondary haya mundu gwitwa mimo ukirikia form 4 courtesy of Metha ya Kagoni turagutumira success card na thank you so much ni gutwandikira rugano rwa mamu wanyu na mwiroreri toria ngugite reke tu empower mutumia uyu na riria riothe ngukurehera atumia aria ngwihoyaga tuma empower in one way or another rithiaga ngetherera uguo ni njethagirira mutumia wina kio ureikira kaundu kake atiririo kahaha ndaroka pity party aroka just tumuhure njeki akinyukie kinyukia riu ringi na to mutumia uyu ni atuonia nginyagia gikiro kingi giatha ati aroya ciana ciatigirwo ni sister in law yake agikua twana tunini niu ningi ni awacoka nathari kuthomithia primary nginyagia secondary reke tukimwempower namba yake ni weno tukwandikire haha uguo ni njitagwo Monica Kagoni ino ni Metha ya Kagoni ungikorwo ri na rugano urenda gutuhe ngwiraga namba itu ya Metha ya Kagoni ni weno tukwandikire haha uguo na ni insistaga muno do not call tondu gutire mundu ukuoya thimu iyo please write a WhatsApp message unyandikire a WhatsApp message brief ya ruga ndukanyandikire hai Kagoni ni ndigucokia na ndukanyandikire I have a story ndigucokia no wanyandikira njitagwo Kagoni ndanahika gihiko giakwa gikirega ndaumire kwa muthuri miaka 10 mihituku ni tondu wa this and many other things ni ngukuhurira thimu nigetha twaranirie tugie na brief na tumenye tu akoro ni rugano ndathikiriria ndaigwa ni rwega na ni ndeka my own research ndona ni muguo ranjira ni ngugwita uke twike rugano ru no wanyandikira ati I have a story me I'll not reply to that tondu message ni nyingi na ndingihota ku engage o mundu o uria nyandikira ati hi ningi riu ngoka how to chat ndingihota ona ngendaga so nyandikira ka brief kega na namba ino tukuhete haha or you can write me an email mkagoni.mk@gmail.com. Njitagwo Monica Kagoni na ni ngatho ni gucagura Metha ya Kagoni.